Mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku nĩguo thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ũnyitanĩri na igithia kĩũmbe yarugũririe waki wa nyũmba cia raithi itũũra-inĩ rĩa Bondeni Naikuru ya irathĩro, ĩgĩtanya gwaka nyũmba 605 kwa ihinda rĩa mĩeri 18 rungu rwa gĩtugĩ kĩmwe harĩ inya cia President Uhuru Kenyatta kĩa waki na wĩgwatĩri wa nyũmba cia raithi. At a glimpse of what Kenyans Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa hamwe na anyiti itemi ngũrani tabarĩra-inĩ ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya nyũmba na ũkũria wa matũũra Charles Hinga augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabarĩra njĩra cia ũrĩa mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Bondeni ũkwĩgwatĩra nyũmba ici. I'm asking you ukuje tukae na wewe chini, Patricia tukae na nyinyi chini, nataka National Housing Corporation, okay? You take up 100 houses here that we are going to ring fence specifically for the people of Kivumbini and the surroundings. Yeah? Tukae nao chini tuwapatie TPS hata kama ni ya miaka 20, at 7% ili they able to pay hiyo 5000 10000, wasiseme hizi manyumba ni za ni wadosi peke yake. Kũringana na PS Hinga, tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũguna mũingĩ wa ikĩro itiganĩte kĩmũtũrĩre, kũrĩa ũrĩtie bengi na honge ingĩ cia kĩmbeca kũgathĩka mĩtaratara na njĩra cia kũhe ũteithio mũingĩ kwĩgwatĩra nyũmba ici. They form a cooperative, you start saving pesa kidogo, by the time contractor amemaliza kujenga, yeah, na sisi tuwa finance ile hiyo at 3%, si ndivyo? Ili mtu ambaye hana payslip, lakini naweza kuonyesha ako na M-Pesa bado ile ni inaitwa sasa pochi. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Naikuru ndagĩtarĩ Eric Korir nĩagathĩrĩirie tabarĩra ngũrani cia thirikari nene na iria irathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru. County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui akiuga tabarĩra ici nĩ iteithĩrĩirie harĩ kũhukia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. I'm very happy that you also saw our stadium. This is part of the funding that has actually been done by Kenya Urban Support Program. And you know how much it is. Now that we are city, I'm sure you will give us more funding so that we can finish that project on time as well. Nyũmba ici cia Bondeni irakwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 10, rĩrĩ tabarĩra ĩngĩ oro ta ĩno ĩratwarithio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa ĩka 55 mwena wa Naivasha, waki-inĩ wa nyũmba makĩria ma 2000. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Bondeni Naikuru ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Just a name.